Kumana na wongerere kuwa kingoki kia murimu wa COVID-19, munene wa fururi Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ekirire mawatho maria mafatie kurumirirwo iguru rigie uthii wa na mbere wa kanitha, kuria augire andu igana rimwe nio mafatie gukorwo kanithaini, oro undu umwe na andu a kumia miaka 13 nginya miaka 50 na mugwanja. No muthenya wa Jumaine kiama kia Interfaith Community ni giakorirwo gikiongerera nuthu itha guku gikiongerera andu aria mafati gukorwo magithie kanithaini kuria kiugire ati andu akumia miaka 6 nginya miaka 65 na 5 nio mafati gukorwo magithie. Tukiara niria na ujia matiganite oro hamwe na atogoria ao ni matare iria gikeno kiao iguru rigie mutaratara uyu mweru uria kiama giki kia Interfaith kirekirire. Jitagwo Reverend Moses Kagai na ngoragwo kanitha-ini wa Center of Hope Ministries. No juge ati no gene ni tondu wa uria andu a Interfaith marekire kana ikundi kia Interfaith kirekire ni tondu betwa na thina ni tondu twathiaga ithaa rimwe na ithaa riu rimwe ni rari na thina kidogo no riu uria marongerire ndagika 30 ni kuonania ni hari undu Ngai areka na twakenera Ngai no ni turahoya Ngai athiĩ na mbere na gwĩka ũndũ mwerũ tũcoke ũrĩa twarĩ kũngĩhoteka. Marĩtwa makwa njĩtagwo Presbyter Dr. Gabriel Kamau wa kanitha wĩtagwo Christ Co-workers Fellowship kana Crisco Church uko Nyahururu na no niĩ nũgamĩrĩire matũũra ma Nyandarua, Laikipia and Samburu. Mbere no nyambe njuge nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa the Interfaith Committee nĩ tondũ nĩ maiguĩte mateta ma andũ a Ngai nĩ marĩrĩte mũno na makona nĩ marakoretwo mahinyĩrĩrĩkĩte mũno na nĩ marahoyaga mũno makĩria ũhoro wa kuongererwo kwa mathaa nĩ tondũ mahinda macio mararĩ ho ũhoro wa gũcemania ithaa rĩmwe ona andũ aingĩ nĩ marigagwo ũrĩa mekuga thĩinĩ wa ithaa rĩmwe tondũ by the time ithaa rĩmwe rĩrathira maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa nyũmba Ngai matirĩkĩkaga. Marĩtwa makwa njĩtagwo Pauline Wanjiku Kariuki na thomaga kanitha wa Center of Hope gũkũ Ikwita. Na nigenete muno ni tondu wa watho ucio urekirirwo na uhoro watumia guthie na asikuma 65 na ciana guthie gucoka kanitha na uhoro ucio ni ugeretie muno na gacokire thirikari ngatho muno ni tondu ona tumia cia kundu maragia na hinda gucamaria mucii riu ni makenete ni tondu wa gucokio kanitha-ini. Ni nigenete muno kwa sari andu aiguire through my husband ati ni kuongererwo mathaa-ri tondu maita maingi ndirakoragwo ndi down tondu I did so much na ciana na ndironaga ciana ici cia junior youth ri citigitwo ri cirekereirio ni irekereirio tondu niguo saitani egutake advantage ya uguo matuike ciana itari njega kana ciana itari na mitugo miega. So as the mom of the altar I feel so good ciana icio riria ciretwo ni gucoka guthii kanitha-ini. Ona kũrĩ o ũguo atungatĩri aya nĩ monanĩtie gĩkeno kĩao kĩrĩ handũ gĩtigĩtie nĩ gũkinya kũrĩa maugĩte atĩ matiganĩire biũ kuona atĩ marĩ na mwĩhoko wa atĩ maũndũ nĩ mekwagĩrĩra biũ o ta ũrĩa mabatiĩ. Tũtiganĩire na no tũrahoya wa mbere nĩ tũgwĩtĩkĩra gwathĩka no tũtiganĩire bado nĩ tũrahoya kũthiĩ na mbere kwagĩrĩte gũcoke o ũrĩa kwarĩ mbere ya mũrimũ na nĩ tũĩ Ngai nĩ agwĩka ũndũ ũcio. No njokie ngatho ona akorwo ti kuga rĩu nĩ ngĩiganĩire biũ atĩ ngiuga ithaa rĩmwe na nuthu nĩ rĩiganu no no wega tondũ rĩu ngwĩciria angĩkorwo nĩ tũrahotete gwĩcontain na ithaa rĩmwe rĩ nĩ tũkũhota rĩu kwĩ adjust kidogo kwoguo harĩ ũndũ mwega wĩkĩkĩte na tũrĩona wĩtĩkio atĩ maũndũ macio nĩ megũthiĩ macenjetie. Na kũrĩ ciana cia kumia mĩaka 6 nginya 13 arĩa kĩama kĩa Interfaith kĩrakorirwo gĩgĩtĩkĩria gũkorwo magĩthiĩ kanitha atungatĩri aya nĩ mahakikishaire kĩama gĩkĩ oro hamwe na kĩama kĩa ũgima wa mwĩrĩ atĩ nĩ megũkorwo makĩrora ciana ici oro hamwe na gũkorwo makĩgathĩka mawatho marĩa merĩtwo nĩguo kũgirĩrĩria ũthundũku kana ũthii wa na mbere wa mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Kũringana na ũrĩa kanitha ũkoragwo ũbangĩtwo ũhoro wa department ya ciana ĩyo ĩkoragwo arĩ ministry na kanitha wothe ũramenya nĩ atĩa gũikarĩte kana ministry nĩ kĩ ciana ititigagwo na thutha nĩ tondũ nginya Jesu we mwene nĩwe waugire atĩrĩrĩ rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ. Rĩu kwoguo ona thĩinĩ wa makanitha maitũ na ngĩaria kũrĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa ministry ya ciana nĩ tũkoragwo tũkĩrora mũno makĩria na korwo no ũrore harĩa nja nĩ ũkuona nĩ harĩ na nyũmba twakire hau nyũmba ĩyo twakĩte nĩ ũndũ wa ciana.
na nigetha riria ciana cioka ona makagia na handu hao hagwika ati hagucemania ari mwao ni matrainetwo na makamenya uria magiruko handu ciana riu kwogo ni turetikia wona ciana icio ciacoka ni kuri no ndu mwega ugwikika ari mu ni makoretwo metri you know married muno makiria na ni marahoyaga muno ngai etekere ciana icoke ni tondu ciana ikiaguka riu maundu macio matigithi wega kwogo ni ndiretikia ni meku ministro uria kwagireire ni meku observe mawatho maria magireire na maundu mothe ni mekwagirira kuragwo twi na arimo a Sunday school na arimo yari ni maukoro makimanyitirira na makoro makimaiga uria kwagireire and I know ni guko kuri manageable na koreshia na shia kumia miaka itandatu gucoka na the oro hamwe na atumia aria mena ciana itagetige kamishie atugateri aya ni matutareria mifago yao ya gukorwo mena semina ni guko gukorwo makimakinyira kumathomithia mari mishieine yao Neturega kwa aria na ore urugamirie Sunday school na tukiaria horo wa issue yo tukiuga ati ni kuri na ciana nyingi muno na aciaria ciana iria nini matarota kanithaine ni tondu wa korora ciana icio na tukiaria magia na mufago uria magi no kumacerera miciine magathi makona ciana icio makahoya na ciana icio makomiriria ciana icio na makomiriria aciari na no nyende kuga ati riri maundu macio ni maranjiririe mwarimu witu uria utongoragia kana ore urugamirie Sunday school Sunday wirathirire ni aranjirire ni majiria gwika uguo kuguo ni turi na mufago turabangite na no urathia na mbere na turetikio na guthi na mbere ko to twa na mbere uguo mbere ya kutathia ukanithari uria to makitwa makinyagira ri to amaciragira miciine ni twa mahujagiria na tv uria mena cio na ngi social media uria tungihota na ni tuguthi na mbere kumakinyira uria gika gututeithia twikinyira manyina ri ni tukukinyira nginya ciana icio ni tondu kana kau ga kuma mwaka mwe kana ga kuma gaciaro nginya mwaka itatu kau ni kana kari moko ni manyina naguo wanyita nyina ri ni wanyita kana kau muthia hunjia ya ni monanetie mwihoko wao kuria maugite ati mena kirigiriro kirumu agi ati maundu ni megucongereria o ta uria mafatie na o ta uria marakoragwo hau kabere ni no ngorwo ndi na witikio mwingi ati ni gucokeriria uria kwari na hau kabere na kulikana na kurathi na mbere ri kwathi kuonekete ati ni kurathi kwagirite na tunawitikio munene ati ri ati kaidata ikura ihuri ni tugucoka uria kwairi hau kabere so I am very optimistic that we are coming back leo hau ni tukuhoya na twitikie mwathani ati maundu macoke tondu andu aingi ni mendeiri uguo ya muno na magetigera muno mageciria riu ati moka kanitha ringira andu ni megukirwara kana mekunyitwo ni murimu wa coronavirus leo kwa gone to gwetikia ngai ni kumateithia na ni turetikia ni guko improve ni tondu ni kuri andu mena wetikio na ni makoretwa makirira muno me miciine twa macerera makauga handu hau ni maraigwa mahinyiririkite muno kwa gone ni turetikia ni kugia na improvement na riu horo cio amya kau koro yongereirwo at least undu cio ni mwega na tukuona ni gukugia na increase ona thini wa attendance ya kanitha hado ini hasa wa tv letwa ria kwa ni wajiko wa Kigomo.